shonowe Narari ya data tomwakine Narenderi mainera melodi Ne watokoire watokaine Watokawale kodo eroine Usiare mae kanakeru Wavoke ya nega kwera kwa Usiare mae kanakeru Avokegira nega kwera kwa Audari daiketione goma Nagero hau ni mwisho wakwa Takaya digu awone modo Nowewe hido ineokejiwa Audari daiketione goma Nagero hau ni mwisho wakwa Takaya digu awone modo Nowewe hido ineokejiwa Ne watomarire motokaire Motokawale kodo eroire Usiare mae kanakeru Wavokegira nega kwera kwa Tukugatha mwathani rucini rwega Jesu akumio Jesu ni mwega na hindi ciothe umuthi ni muthenya wa Youth Sunday turatongorio ni wana youth na riu ningumahe mweke u nigetha muige moto yao karibuni Mashahidi wa Yesu, chama kikuu chenye kusudi kubwa, kinawapendeza vijana, wasichana kwa wavulana. Ukayo mashahidi wa Yesu. Mukuga Ephesians 6 and verse 10, it is good tondu niwe mutongoragia kayo. Again. Amen. Let us appreciate them. Thank you. Kama yo uguo nigetha tuhoe, Ngai tuhoe. Twakugatha Ngai the witu mwene hinya wothe ni tondu wa muthenya uyu Ngai the witu wamurire nigetha ukorwo wi wa Youth Sunday. Twagucokeria ngatho ni tondu ni warikia gutungania thiini wa nyumba ino etanitio na ritwa riaku nigetha tukugoce na tugukumie mwathani. Twitongorio mwathani ni wana youth maundu mothe twamaiga moko-ini maku. Twahoya presence yaku mwathani nigetha witikire gututungatira uria gututongoria service na Ngai the witu maundu maria mothe megwikwo ni wana youth na uria gutuhe kiugo giaku Ngai twamaiga moko-ini maku. Twahoya mwathani witikire gucemania mabataro maitu no tuhingirie kuringana na utonga waku wa iguru. Riu tukiambata kirima-ini giaku Ngai tukihera mehia maitu tuguthaitha nigetha witikire gutweruhiria na gutumbira ngoro ingi njeru nigetha ngwataniro itu nawe mwathani ituike ya kwagirira twerekereria moko-ini maku. Witikira gututungatira no tuike wega uturathime o ritwa-ini ria Kristo Jesu mwathani witu. Ni ngwenda kurathimwo ni Tunyitanire gucukura kwa rucini hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria mauthiku
nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Nĩ kuuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel mũrango wa 18 kamũhari ka 27. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkũũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaugĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri, cinyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na ikamũrũngĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ, nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmũmbũragĩre Ngai mehia maitũ, twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte, na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno, inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe, na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe ũhoro tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kwĩ igũrũ, tũamũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũtuonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Kwaya tutongoriai na rwĩmbo 208.
Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Ezekiel 37 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ka8. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1008. Tũthome. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ, nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, ona ndĩmwĩkĩre nyama. Ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo, na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio, hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingitha, namo mahĩndĩ makĩrĩka gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkĩerekera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩa gwata-inĩ narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Kwaya gocai Ngai na rwĩmbo.
gũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Atũmwo chapter 3 verse 19 to 20. Ndaigua cietwo namba cia kuona na ihenya ni 1236. Aikoni monete no tuthome ni harĩ twanjĩtagwo Kahwaĩ. Waigua ngĩtithia ni ndimenyerete Gĩkũyũ no ni ũndũ ũcio rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke nigetha mehia manyu marihũrwo na hacoke hagie mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani, na ningĩ nigetha arekie Kristo ũrĩa ũtuĩtwo wanyu nĩwe Jesũ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Kana Mwathani arogocwo. Nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Sospita Mũnga wa Kĩnyanjui na Naomi wa Njirũmbũrũ. Sospita Mũnga nĩ mũrũ wa Anthony Kĩnyanjui wa Itara wa kanitha wa ACK St. Mark's Mukui Parish, Diocese ya Mount Kenya South. Itũra rĩake nĩ Nyathũna, sublocation ya Karura, county ya Kiambu. Makĩhikithanio na Naomi wa Njirũmbũrũ, nĩ mwarĩ wa Mr. and Mrs. Bũrũ. Kanitha wake nĩ Rwach Rivers Church kũrĩa Rwaka, na ministry ikoragwo rungu rwa Rwach Assemblies, na itũra rĩake nĩ kũrĩa Kerugoya Town, Kirinyaga County. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria aya erĩ manyitithanio na ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ na ya mũthia ya kũheana ũhoro wa ũhiki ũyũ. Ũhiki ũyũ nĩ ũkanyitithanio Juma mbere itũ mweri 9 December, that is coming Saturday, na ũgakorwo kũrĩa Kerugoya Town, Kirinyaga County. Ngai arathiĩ na mbere kũrathima Sospita na Naomi makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhiki wao. Sos anakorwo mũmemba wa kanitha ũyũ, mũyuthi ũrereirwo kanitha ũyũ. Baba wao nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ, popularly tũmũĩ ta people the wa Mwangi, thĩ mũtimũĩ. Ndiũ kana Sosie gũkũ nĩgetha ũkĩageithia andũ. Nĩngwĩrĩtwo Sosie, karibu, reke tũmũ appreciate agĩũka. Karibu sana. Tũgeithie na twĩtĩre mũcere. Karibu Sosie. Mwathani agocwo. Mwega inyuothe. Kwa nĩ ndaigĩra nyuma harĩa nja ndĩgũgeithagia harĩa nja nĩ ndaingĩra. No mũrekere tafadhali. Nĩ thengio nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndakorwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ. Na nĩ thengio nĩ gũkorwo nĩ mwatangathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ mwatangathwo na ũmũthĩ ũhoro wa ũhiki. Nĩguo kwĩna ũhiki nĩ ndĩrahikania. Ngai aginyĩte hau akorwo nyendete mũndũ wa kũhikia, na thaa ici tũrabanga ũhoro wa mweri 9
niguo December the next Saturday coming, na nĩngwenda kũmwĩtĩra inyuothe ũhiki ũcio woka tũrĩa mũcere thĩinĩ wa mũciĩ wa Kĩrũgũya nĩ Kirinyaga County, twakorwo twĩna ũhoro wa kũnyitanĩra rũcinĩ na bado same day in the afternoon tũkorwo tũkĩrĩa mũcere kũu. Rĩngĩ magoria nĩ gĩatũma tũkorwo tũgĩthiĩ Kirinyaga both rũcinĩ na afternoon, na nĩ tondũ wa kuma Kenya nginya gũka gũkũ ũguo rĩ nĩ about 3 hours. Koguo andũ magakinya gũkũ andũ mahũtire mũno, koguo mũcere nĩ ũhorire gũkũ hihi probably, koguo mwĩtĩkĩre tu gũkũhana ũikare ũguo. Arĩa makahota gũthiĩ ithuĩ twamahoya na gĩtĩo magacemania. There are some arrangements that have been made atĩ magacemania gũkũ rũcinĩ thaa 1 kĩroko, na in case of any inquiry no mũrie ithe wa Mwangi kana people and information yothe makĩria. Otherwise you are all welcome. Thank you mũno. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngai arokũrathima mwĩna Naomi mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhiki wanyu. Thank you. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ. Aca tũtikona ũngĩ tũngĩtũigua ta Jesu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere wa hĩndĩ ya gũka. Rekei tũhoe. Awa mũtũra muoyo ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo ambatire na agĩikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene igũrũ nĩgetha atuĩke mwathe na mũthamaki igũrũ ya indo ciothe. Ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe rwa roho na wohanĩtio nĩ thayũ, na ũtũme ũmbi wothe ũgwe magũrũ-inĩ make ũmũthathaiye, o we ũtũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa roho mũtheru, Ngai ũmwe rĩu na tene na tene. Amen. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa yothe nĩgetha tũkĩhonoka. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũnyitanĩre. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Tefila family matũtongorie na kĩgoco.
Kanitha muriega. Mwathani agocwo. Turugame itugoce Mwathani. Twoka gukwira uri mwega, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira uri mwega, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira wikihoti, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira uri mwega, twoka gukwira ni wagereire. Bwana Yesu kidogo, makofi ya juu kidogo. Cheza. Yeni twoka gukwira wikihoti, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira uri mwega, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira niona ya, twoka gukwira ni wagereire. Twoka gukwira uri mwega, twoka gukwira ni Cheza wagereire. kidogo. Sweet. Cheza ya Bwana Yesu, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Gai wakwa he. Gai wakwa wewe magegania. Gai wakwa he. Gai wakwa wewe magegania. We monene Gai. We monene Amarele Gai oshinde lomode. We monene, we monene, We monene. Eni wabarario he. Wabarario we wabarario. Yesu wabarario Wabarario we. wabarario we wamai. Eni dologe he. Ruka kidogo. Eni cheza kidogo. Cheza ya Bwana Yesu kidogo. Wapi shangwe, shangwe, shangwe na vigelegele. Eni wagereire, wagereire. Wagereire we wamagegania. Wagereire, wagereire. Wagereire we wamagegania. Negokena. Nakumasha idarere ya murema yede matanaga. Negokena, negokena. Nakumasha idarere ya murema yede matanaga. Tiane we togereke. Togereao, togereza nayo na uide wa malema. Tiane we togereke. Togereao, togereza nayo na uide wa malema. Negokena, negokena. Nakumasha idarere ya murema yede matanaga. Unachezea Bwana Yesu kidogo. Twende. Shika kidogo. Unasonga mbele tu. Pole pole tu. Eni ole moto hei moyo. Otorori Omodo idenya yake. omogai. Ole moto hei moyo. Otorori omodo idenya yake. Negokena, negokena. Nakumasha idarere ya murema yede Twaiga negokena, negokena. Nakumasha idarere ya murema yede Haya, togoshe, togoshe kila mtu. Hallelujah. Now put some energy out there. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Zile kama iga maine, ne
nikumenya wega tiganiwe muturire wako Cheza kidogo, cheza kidogo, twende. Haleluya. Haya, cheza kidogo. Cheza kwa maringo kidogo. Edire kama higa maine Nego kuosha ole unene Kumenyatia wega tiganiwe muturire wako Nani edire kama higa maine kuosha ole Kumenyatia nikumenya wega tiganiwe muturire wako Furahe mumaima Misiri Thutha wakwa na mbuto nenema Aya kĩringa kĩa mama kĩringa Mia mwakĩoya kĩũmbe akĩgocagarie Mahiga maine Nĩngũkũgoca ũrĩ nĩkũmenya wega tiganiwe Mũtũrĩre wakwa Cheza makofi yetu kwa Yesu. Haleluya. Unapiga na style. Daudi na kiakemenya itheo akiwa kiumbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ĩkĩgocĩrĩtwo rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ kama mahiga maine ona mothe kũgoca nĩkũmenya atĩa nĩkũmenya wega tiganiwe mũtũrĩre wakwa ngĩtari atĩa kuzunguka kuzunguka zunguka zunguka eni kuzunguka zunguka zunguka eni kanitha woririo mwenda Jesu na makiuga mwendete kanitha wororio mwenda Jesu na makauga nĩtũmwendete kuzunguka kuzunguka eni chini kwa chini chini kwa chini juu kwa juu tumwimbie cheza kidogo makofi ya juu kwa Yesu shangwe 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 Haleluya. roho yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa ni mũhonokia ngoro yakwa ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia nĩkwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũruhũrĩri wendo wa magegania ngoro yakwa ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia cheza twende Haleluya. chezea Bwana Yesu na kidogo shangwe shangwe na vigelegele kwetu Haleluya. cheza unacheza kama mokorino unaruka kidogo Hallelujah. Give the Lord a joyful shout.
Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Jara gwoko gwoko ni ranyona. Very good. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Na ni wega kwira Ngai oka. You know. Kikuyu is a challenge. Come and be with us. Oka wikare na ithuĩ. Tiguo. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Jesu Ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke. Ngoro yakwa nĩngwenda kwaranĩria nawe. Nĩngwenda kwaranĩria nawe. Jesu Nĩngwenda kwaranĩria nawe. Ngoro yakwa ndũgĩũke. Jesu ndũgĩũke Baba. Gutwarana nawe. Nĩngwenda gutwarana nawe. Nĩngwenda gutwarana nawe. Ngoro yakwa. Nĩngwenda gutwarana. Nĩngwenda gwĩtongoria Baba. Gũcerera njĩra ya magegania. Aria na Mwathani waku ũmwĩre nĩngwetereire Baba nĩgetha ũke wĩkaranie hamwe naniĩ. Nĩnogete nĩ gwĩtongoria, nĩnogete gũthiĩ ndĩ ika. Nĩkĩo ndĩrehe mbere-inĩ ciaku Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana hamwe naniĩ. Ndũngĩaga kiugo kana kĩngĩ ũkĩra Ngai maũndũ marĩa mothe mwĩhokeire nĩgetha ũke atwarane nawe. Mũririkanie to nĩ Baba waku, nĩ Baba wanyu na nĩaramenya. Nĩoĩ marĩa mothe wĩrĩgĩrĩire na marĩa wetereire. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmwĩre oke nĩgetha atuĩke ya gũkũririkana na gwĩke maũndũ mega. Nĩaiguaga, Ngai witũ nĩaiguaga na nĩarĩ matũ, nĩonaga tondũ nĩarĩ maitho, nĩokaga tondũ nĩetĩkaga rĩrĩa wamwĩta. Wĩ mwana wake na angĩgwĩta ndũngĩmwĩta acoke agũkirĩre. Ũka Mwathani nĩgetha wĩikaranie hamwe na ithuĩ. Ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũka nĩgetha ũtuĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ũka Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtũcerera njĩra ya magegania. Ũka nĩgetha thũ citũ cimenye atĩ wĩ Ngai. Ũka nĩgetha cimenye atĩ nĩwe tũtungatagĩra.
arĩa matũnyararaga nĩ gũtungata-rĩ, reke mamenye nĩwe tũtungataga. Gwaku tũtikauma, gwaku tũtingiuma ona mangiuga atĩa. Reke marie tondũ mena kanua nĩ ũmahete, no gwaku tũtikauma. Tũgũtũra tũgũtungatagĩra tondũ ũheanaga hinya, ũheanaga hinya na wathani. Nauga nĩ twamũkĩra irathimo ciaku, wega waku nĩ twamũkĩra Ngai. Ũka nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, ũka nĩgetha ũtũigue Ngai tũgĩgwĩta, ũka nĩgetha ũtwĩtĩke tũgĩgũkaĩra. Twehingĩra handũ keheri-inĩ marĩa tũkwĩraga nowe ũĩ. Mwathani ririkane, Mwathani twĩke wega no tũririkane Jehova. Wĩ mwega na wĩ mũtugĩre nĩkĩo tũkwĩhokete, o wee wĩ igũrũ mũno, o wee wĩ hinya mũingĩ, o wee hinya waku ũtangĩgerekania no hinya wa mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno. Mwathani-rĩ, nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha ũke, ũka ũtwĩke maũndũ mega Ngai, ũka ũtũcerere, ũka mamenye nĩgetha mamenye atĩ wĩ Ngai, ũka Mwathani ũtũririkane, ũka Mwathani nĩgetha ũtwĩke wega no matũrathime. Mwathani nĩ tũgũkumia na nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mũnene na wĩ watha nyingĩ mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ gũtirĩ ũtariĩ tawe. Wee wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Mwathani, wee wambaragio nĩ aserafi na kerubi na thũ icio 24 Mwathani, nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku tũkiuga hosana na kũneneha nĩwe Ngai mũnene na wĩ hinya mũno. O tũgũtũina Mwathani atĩ ndũgĩũke Mwathani, na nĩgetha Ngai wĩke maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkũnyiha mũno Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ, tũtarĩ tuona mũthenya ta ũmũthĩ Mwathani wa gatatũ mweri wa Disemba mweri wa 2023 Mwathani. Nĩ tũkuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Gĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia na njĩra itiganĩte Mwathani. Wĩtĩkĩra gũtũrekerera mairuka ciothe marĩa mangĩgiria ũtũigue, marĩa mangĩgiria Mwathani ũtũrathime mĩaraho ĩno Ngai mwega, marĩa mangĩgiria Mwathani ũke na nĩgetha wĩke maũndũ manene Mwathani. O tũrĩa kiugo gĩaku Mwathani gĩtwĩraga atĩ Jesũ aceraga matũũra agĩthiĩ agĩkaga wega Mwathani. Nĩwe twagĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Mark's Mukui, na nĩgetha ũtwĩke wega Mwathani tondũ ũrĩ mwĩhokeku Mwathani. All of us Lord twĩ thĩinĩ wa different seasons thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, kũrĩ andũ anini, kũrĩ ciana iciarĩtwo thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani, kũrĩ marathoma, kũrĩ anake na airĩtu, kũrĩ mararera Ngai mwega, kũrĩ anakũrũ Mwathani Ngai mwega. We are in different stages of this life. Kũrĩ Mwathani marathiĩ kĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, no ithuĩ o mũwe witũ twĩna makũmbĩ matiganĩte Mwathani. Na nĩwe tweta Mwathani nĩgetha Ngai mwega ũke na nĩgetha Mwathani ũhorerie makũmbĩ marĩa me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh Lord, may you visit us this morning. Ngai mwega, today tukiri muthenya wa anake na airĩtu kana ũtungata wa andũ ethĩ Ngai mwega, twegwĩta nĩgetha Ngai mwega ũke ũririkane anake na airĩtu thĩinĩ wa kanitha witũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai mwega, nĩgetha Ngai ũke wĩke maũndũ manene Ngai mwega, arĩa Mwathani matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno Ngai mwega, wĩtĩkĩra nĩgetha Ngai mwega ũke ũmarehe hakuhĩ nawe Mwathani, umarĩrie na mũgambo ũrĩa tu mangĩkũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ tũĩ kũrĩ anake na airĩtu mararĩria aciari, kũrĩ anake na airĩtu Mwathani na nginya mararĩria mĩtũrĩre yao Mwathani, nĩ tũkorwo gũkũria Mwathani ũmaririkane rũcinĩ rwega. Oh God, may you come and do what no man cannot do. Mwathani ũtwĩraga atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũrĩho Mwathani. With you, oh God, ũndũ wothe nĩ ũhotekanaga nawe Mwathani, we ũrĩ hinya mũno, na nĩkĩo Mwathani tũgũ
gucokeria ngatho tukauga ati ni wagiriire gitikira nigetha mwathani uke wigocithie iguru rigie miturire ya andu ethĩ thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aria marakwĩhoka mwathani nĩ ũndũ wa opportunity cia mũtũrĩre ĩtĩkĩra mwathani ũke ũmathondekere njĩra mwathani gwata mahinda maya bũrũri witũ wĩ hatĩka-inĩ mwathani nĩ gũkorwo mwathani biacara nĩ ira-affectwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere no nĩ tũkwenda kwaria mwathani ũtũũro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtirĩ na bũrũri ũngĩ mwathani nĩ tũgũkũhoya mwathani wĩtĩkĩra kũrathima bũrũri ũyũ na nĩgetha Ngai ũhote gũkorwo ũkĩhe mawĩra andũ ethĩ ũkorwo ũkĩhe opportunities kuri andu ethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo tuokĩrĩra mwathani ndwari cia meciria ndwari cia ngoro tukona nginya andu ethĩ makĩita nĩ ũndũ wa mũtũrĩre kũritwa. Lord, we want to speak about Father life, oh God, in the name of Jesus mwathani gĩtũiguĩre tha mwathani rũcinĩ mĩaraho ĩno mwathani iguĩra tha mwathani andũ aku ethĩ mwathani we mwathani mũtugo waku ugĩte atĩ o tũrĩa waugire mwathani atĩ reke andũ arĩa anini marehwo kũrĩ we ithuĩ tũgĩũkĩte kũrĩ we nĩgetha mwathani mwega ũtũrathime ũtũrane hamwe na ithuĩ mwathani nĩ tũkorwo kũhoera o mũkristiano wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani wĩtĩkĩra kũmũrathima ana arĩa who are following us through the online platform ĩtĩkĩra ũmaririkane mwathani we ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ mwathani thondekera andũ aku njĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha Ngai kũrĩa marutaga mawĩra kũrĩa mwathani mĩciĩ-inĩ ya itũ mwathani ũmaririkane tondũ ũrĩ mwĩhokeku mwathani gĩtĩkĩra mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno wĩtĩkĩra mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ ana ũrĩa gũkorwo gĩtũtungata na kiugo gĩaku mwathani wĩtĩkĩra ũmũhũthĩre kũringana na wendi waku mwathani gĩtũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno no tondũ tũtingĩhota gũkũgwetera mothe no we nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa na twĩ mwathani ĩtĩkĩra wendi waku ũrohinga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ gĩtũgitĩre kumana kũrĩ ũcio mũru shaitani tondũ ũrĩ mwĩhokeku mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tũhana twacokia ngatho. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthomerwo notices oho arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 meharĩrĩrie. Mwathani agoco tumunyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa Kaya Sunday na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame nĩguo tũ recognize presence yaku. Kũroneka ta gũtarĩ ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Kiumia kĩa mweri 24 December nĩ ũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana nyinyi. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana na nĩekwenda abatithio ciana citakĩrĩtie mĩaka 6 no nĩ athuri nĩguo tũthiĩ na mbere na kwandĩkithia. Kiumia kĩu kĩahĩtũkire nĩ twaheanire mbeca cia ihiga na nĩ tũracokia ngatho nĩ mbeca iria cionekire. Weekly service twaheirwo 5,500, Kikuyu service 14,410, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,910. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Danson Wagaca na nĩ tũramũmenyithia nĩ kũharĩrĩirio harambĩ ya mũcatha ĩrĩa gakorwo kuo mũthenya wa mweri 3 June 2024 na ũrĩa mũtungatĩri oigire ithuothe tũrĩ ageni mũthenya ũcio.
Senior Citizen Fellowship igakorwo kuo muthenya wa ramithi kwambĩrĩria thaa 4. Mothers Union Fellowship igakorwo kũrĩa Judea kwa Margaret wa Boi wa Danuko kana nyina wa Higa muthenya wa Jumatano. Cell groups ciothe ctigũcemania kiumia gĩkĩ, tũgũcemania kũu kwa wa Danuko itũra rĩu rĩa Judea. Maũndũ marĩa tũngĩtũnamo mahana toũ. Twĩna retirement ya Reverend Samuel Shege Kariuki ĩrĩa ĩgakorwo kuo kiumia kĩ mbere itũ kũrĩa ACK St. Joseph Mwitahato kwambĩrĩria thaa 4. Samuel Shege arakoretwo mũtungatĩri witũ. Handi na kadi ya ũhiki wa hospital na nĩetanĩra koguo ndikũmĩthoma. Family ya Joseph Kamau Ndung'u Matara na organizing committee nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya kũngania mbeca cia hospital bill ya Nancy Wanjikũ Kamau kana wa Karemi ĩrĩa ĩkinyĩte 700,000 ũrĩa ũgathiĩ na mbere mweri 17th December kwa mũciĩ Kĩbiko Gababa Village kuma thaa 8. Family ya Moses Mugai Ng'ang'a kana Menyemenye nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya mũtumia wake Masi Mugai ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthondekwo kũrĩa Kenyatta National Hospital na bill ĩkinyĩte rĩu 500 na harambĩ ĩyo ĩgũkorwo kuo mũthĩ hakuhĩ na Emmanuel House Keia Road thaa 8. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Boi Danuko kana nyina wa Higa wa Karikĩra kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira mweri 2 Masakaya nĩ kwao mũciĩ itũra rĩa Mahĩndĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Family ya Richard Ngoge nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Jago Ngoge kana nyina wa Sera kĩrĩa kĩonekanire Jumatano. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Masakaya ũmũthĩ kwao Muthumu Village hakuhĩ na matangi-inĩ ma CDF. Mũthenya wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Muthumu. Family ya mũtigaire Edward Ngoge Karanja Gĩthii nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Rose Muthoni Ngoge ũrĩa ũrĩkaine ta wa Karanja na nĩ tata wa Moses Gĩkonyo ũyũ wĩ across the road. Nyũmba na arata maracemania kwao. Mathiko nĩ mũthenya wa aramithi mweri 7. Nĩ maramũria mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Masakaya ũmũthĩ kwa mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Family ya John Karuoya Mũthĩnja nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Lucia Wanjirũ Karuoya kwao nĩ gũkũ Karua ka Nyũngũ Mũtonyi nĩ itũra rĩa Macedonia. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Masakaya ũmũthĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano thaa 5 cia rũcinĩ. Ũtheri wa Kanyũngũ nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa kũhinga mwaka kiumia kĩ mbere itũ ũrĩa ũgakorwo gũkũ Mukui Primary School kuma thaa 8. O mũndũ nĩ orĩtio na gĩtĩo agakua ciringi 200. Nĩ gũgakorwo na ũrorani wa maitho kũrĩa Chief's Office Ndenderũ mũthenya wa Jumaine mweri 5 kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 9. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo tũgĩthiĩ na mbere na service. Kaĩ tũhũrĩre mũthomi wa matangatho. Arĩa mena tithe nĩ moke haha mbere, youth matũhe rwĩmbo. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.
ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho makwa nĩmambaraga kũrĩ ũtheri ona ũthuma. O mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Ngoro nĩmambaraga kũrĩ ũtheri. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thank you. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũrango wa 9 mũhari wa 10-11 kĩo kĩa Ngai kĩrauga, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ maiguĩte kiugo kĩu gĩaku Ngai na magagĩathĩkĩra na magakĩhingia. Moka Mwathani gũkũrehera iheo ciumĩte umithio wa mawĩra marĩa marutaga me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, me ma biacara Ngai Ithe witũ na mĩgũnda yao na kũrĩa kũngĩ Mwathani ũmaheaga meyonagĩra ũteithio kuo. Moka Mwathani na ngoro ciyũirwo nĩ tha na ciyũirwo nĩ gĩkeno na ciyũirwo nĩ gũgũcokeria ngatho, magĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte nao ũkamagitĩra kumana na mĩtino na mogwati, ũkamairiga na rũirigo rwaku Ngai, ũkoretwo ĩriumagara rĩao na icokero rĩao. Na ihinda rĩrĩ mekongona-inĩ gĩkĩ Ngai mokĩte gũkwĩra nĩ wega. Yũkia ngatho ciao kuma ngoro ciao Mwathani thĩinĩ, na wĩtĩkĩre Mwathani kũrathima wĩra wa moko mao. Toguo oigana kiugo gĩaku Ngai ũromaheaga mbeũ no cingĩhagie na ũmatongagie nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũthingu wao. Ũromagitagĩra makiumana na magĩcoka Ngai, ũmongagĩre nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Na rĩu iheo ici moka nacio ciũkio cirathime na ũcitume wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũũra wĩ Ngai wao, ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai na ũtũme ũthiũ waku ũmarĩre matũũre magĩaga na thayũ, marotũũra mamenyereirwo na marathimĩtwo nĩwe. Ũromagitĩra kumana na mĩtino na mogwati, ũmeheranĩrie na memenyi ciothe. Ngai Ithe witũ no ũgitĩre indo iria ingĩ ciothe ũmarathimĩte nacio, ũrathime ona mĩciĩ yao, na Ngai Ithe witũ matũngagie gĩkeno kĩa Jerusalem, matũũre makwĩhokete matukũ mothe ma mĩoyo yao, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ũrokĩmatongoragia na ũtugi waku mwega, na ũmatongoragia hĩndĩ ciothe na ũteithio waku. Maũndũ-inĩ mao mothe Ngai marotũũra makũgocaga na magũkumagia. Kĩũkie kũmarathima na kũmeka wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. May God bless you and keep you. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Danson atĩtĩria ihiga. Mũrĩega
Mwathani agocwo. Gucokera uria ngugite hindi ya githungu ati ihiga riri ti kwandikanira twandikanire niguo ti wendo wa ngoro yaku na tugakiuga ati o ngoro iyo ina wendo wa kurehe ihiga Ngai aririkane ngoro iyo na mabataro maria inamo atuike wa kumahingiria tiguo. Haya tukwambio ni athuri yuthi ni mandora to ni mekurutite hindi ya githungu. Karibu yakwari hau kariteki. Nimeliguza vazi lako Elohimu, nayo maisha yangu kayabadilisha. Nimekujua Hosenu, tena kanipa uhai akupima, na mimi nitaubeba marabi wa mzigo huo wako. Ni mwepesi sana, nira yako ni laini. Mesia, natamani nikae nawe siku zote. Nayo matendo yako ninayajua. Nayo matendo yako ninayajua. Nayo matendo yako ninayajua. Nayo matendo yako Baba ninayajua. Nayo matendo yako nayo matendo yako ninayajua. Mwathani amurathime. Naria ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations, na presentation ya mbere kuma gwĩ Tefila. Je, ni nani wa kulinganisha na wewe? Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia.
hayupo kama wewe, walikufananisha na Musa, wakakufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, wakakufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia, lakini hayupo kama wewe, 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 hayupo kama wewe Baba. That's the song we gotta. Kufananishwa nawe, je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Ni nani kufananishwa nawe? Ni nani wa kufananishwa nawe? Ni nani wa kulinganishwa nawe? Ni nani wa kufananishwa? Hayupo kama wewe, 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 hayupo kama wewe. Presentation yake leo kuma kwe kanisa madukani.
hena presentation ĩngĩ kuma kwĩ Ann Washaga. Muriega hamarĩtwa njĩtagwo Ann Mũmbi wa Washaga, ndĩ mũhonoku ndarũgama haha kũmũrathima na rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo rwakwa na nĩ rwerũ. Mũngĩingĩra mwena wa YouTube nĩ mũkũruona, ndĩĩtaga Ann Washaga na nĩ mũkũrathimwo nĩ nyĩmbo nyingĩ cirĩ o hau. Mwathani amũrathime. Darie, tingo natarie, negereirio, ogadavare, kedo deko, deke kedo kega, neotugi, okinyetia, neotugi, odama kagera, tiko agerera, kanakeo keakwa, neotugi, ohumete, volume kidogo. Odama kagera, tiko agerera, kanakeo keakwa, neotugi, umbeteriri. Deidya na roho huo hanini, kahenda tuongeze volume kidogo. Namaruoni dana gerera, na kionye shabio dana etokera, yare darasha ya kwa ya iravimo. Koheweira oriangaye kara neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri otugi neotugi yeah. Gaya ke washivia nyangera ya modo ayufune moira menyeria ngoro kweo kagaga neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri neotugi oginyetia neotugi odama kagera tikoagerera kanakeo geakwa neotugi ohumbeteriri Ngai wa moyo amũrathime na mũririkane gũ-subscribe.
Thengio nĩ ũndũ wa ĩyo presentation. Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathimĩra kĩheo gĩaku. Nĩngwĩta chair ready. Kanitha mwathani agoco. Nĩngũthoma marũa ma DYO o ũrĩa maikaire na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Wagĩrĩirwo gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ wa Youth Sunday. May the grace of the Lord and the peace of our God be with us all. Our prayer is that we are continuing to own the gospel by being witnesses to the body of the Christ through the Great Commission. The year has been a blessing, great and gracious, to the glory of God. Our youth department was involved in the Ngao age set, whereas we are the generation that is shielding the others from challenges of the world. We commissioned 821 young people assembled in Karura Parish on the 20th of October 2023, Muthenya wa Mashujaa Day. The visual commissioning reached 3 of our youths aria makoretwo makiruta wira Canada. We participated in regional and provisional conferences held in April and August respectively in the area of other dioceses. By so doing, we are extending our nets far and wide as we continue socializing and learning from our peers. Our hope and prayer is that the youth department of every parish becomes stable economically. One of the 3 selves by the Anglican missionary strategist Henry Vane is self-propagating church. Thus, we request for your financial support today for us to attain this important milestone. With your prayers support, we will remain relentlessly in reaching out to our generation, for we are the generational change until everyone is safe. From the DYO, George Karuku. Hidarere nego invites the Vice Chairperson, Tom Kinyanjui, atuteithie kahinda kau kangĩ tũgĩthiĩ na mbere. Mũrĩega kanitha, mũrĩega rĩngĩ. Rĩu tũgũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ, tũgwĩka toguo DYO atũria, tũgũ-support ayuthi aitũ na kĩrĩa tũkũhota mũthenya ũyũ, nĩgetha tũkona mbeca tũngĩka nacio projects itũ next year, this and next year. Nĩgetha twĩke ũguo, tũkwambĩtie na committee during the English service, na committee matũhe 24,500, na kwĩna andũ very few tũrerĩte nĩ megũtuĩka arata aitũ nĩgetha matũnyitĩrĩre. Ndĩgũkorwo harambĩ nene, ĩgũkorwo tu no kũheana kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩgetha tuone harĩa nĩtũgũkinyio hau hangĩ nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa twĩnamo ma gwaka mũcatha. So tũkwambia na mũndũ o wothe tũrahete kandi yandĩkĩtwo Friends of the Youth, kana mũrata wa youth, nĩo mekũrehe kĩgĩna kĩao mbere haha, alafu mabuatwo nĩ ithuĩ angĩ othe. Arata ngwĩciria ithuĩ tũrĩ arata a gĩkundi kĩa andũ anini, nĩtiguo kanitha korugarĩ ta gĩithio ũcio mũriganĩtie nake ũmũrwo mũthenya mũthenya wa Youth Sunday, nĩtie nake mũthenya wa Youth Sunday, mwĩre nĩ mũthenya wa Youth Sunday, huona atĩa wĩ mwega, ti o kũnja ũthiũ kawĩ na marakara wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya awa, nĩtiguo nĩtũtirĩ arathime rũcinĩ rwega.
nĩ mĩaraho actually ti rũcinĩ. Ũguo arata a yuthi ũkai mũtũhe yuthi mũtingĩaga 100, 200, 500, 1000 turehei yuthi. Kujeni leteni chenye mko nacho. Hamwezi kosa 100, hamwezi kosa 200. Leteni tuone tukiwa tumeenda, si ndio? Eni. Muikarete thio. Mutiukire. Thank you, thank you, thank you. Besha nyingi. Maromero ni wa fathers, mayuga to support our fathers. Andũ nĩ makona quota rihaga na nao magĩkoragwo na public address system mahayaga out. Kuci nĩ mũraigua speaker icio ciraruma kũu mĩena-inĩ nĩ cia gĩkundi kĩa andũ ethĩ, ũguo no mũkoragwo mũkĩma support rĩrĩa mwĩna magongona manyu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Our fathers, okay, our fathers. Nyũmba ĩtarĩ na athuri ngwĩciria nĩ ĩkoragwo na some challenges. Ũguo athuri, our fathers, okay, mũtũ support. Asanteni. Akero wethiere na thayo thire waku nĩ mũrĩhe mũndũ atereirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩa akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko erutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Our mom in the house, kujeni. Our moms in the house, ũkai mũ support andũ ethĩ nĩgetha ũtungata ũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha ngari ĩno ndĩgaikarĩre mahiga. Ũkai mũmĩkĩre mĩrukĩ, mũmĩgũrĩre magũrũ. Asanteni. Ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩe ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ ndoetwo na mĩrigo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na nĩngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene gakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino woire tuĩke gorohio warĩa mawĩra makwa. Asanteni. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa mũndũ ũtarĩ ũramenya harĩa arũgamĩire anake oke erutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩe ithe tiwe Jesũ. Tutire wehutia muhuko aigua muhuko wina kindu aturehere. Asanteni, tamu appreciate yourselves. No, Mr. Vice Chairperson ni araugire ni agutu support in a very special way na ni tukugatha Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũguo nĩ agũka anjĩre kĩrĩa nakĩo na nĩgetha thiĩ Ngai ndathia na mbere. Mũtirona Ngai nĩ arathimĩte anake na airĩtu a kanitha ũyũ, nĩtiguo, na nĩ agũthiĩ na mbere agĩkaga atĩa agĩtũrathimaga, nĩtiguo. Ithuĩ tũrĩ onjoria na twacagũrire biacara, nĩtiguo, ana kũritũhe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gwĩkĩte atĩa, kũrĩa gũtarĩ njĩra, tiguo. Tera ũrĩa mũriganĩtie nake atĩrĩrĩ, what God cannot do does not exist. Tamwĩre ũguo. What God cannot do does not do what? Does not exist. Tiguo. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka atĩa? Atangĩka. Hallelujah. Rĩu ndenda rũhĩ rũmwe ũguo nĩ 10,000.
Rohero ngĩ ũguo nĩkĩ mutikahĩngĩca mathabu-inĩ tondũ ndihĩngĩcagwo niĩ when it comes to figures. I'm very good with figures. No nĩ figures cia mbeca ndihĩtagia. Okay. Okay. Okay, rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. Let's appreciate him. 40,000. Ngwĩciria nĩ mũĩ thikũ ici nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo electronic transfer, tiguo nĩ kuo mwathani agocwo. God, may God bless you abundantly. Tũtiki appreciate nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwakĩrutĩra andũ ethĩ. Hallelujah. Asanteni. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwĩharĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Oroho noguo tũkũrehera mũhothi witũ wa kwĩyendera. Yuthi mũtũhe rwĩmbo. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irĩ nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Mũnabii Elija harĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali, makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Mũnabii Elija harĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali, makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Na rĩu kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irĩ nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Ririkana Hana wa Elikana, mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio, makarire mĩaka mĩingĩ matetwana, kĩgongona gĩkĩririkana. Ririkana Hana wa Elikana, mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio, makarire mĩaka mĩingĩ matetwana, kĩgongona gĩkĩririkana. Na rĩu kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, ũrĩe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irĩ nĩ mũrĩe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona gĩtũranagia kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre nĩkĩhonanagia kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona. Baba he, baba he, baba he mũtũrĩre mwega, baba he, baba he, baba he mũtũrĩre. Gũtirĩ mũndũ tendete gũtonga na gũikara mũtũrĩre mwega, kũhoya hoyo na kana gũkomba gũtũmaga mũndũ akanyara,
Baba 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 he muturire Baba he Baba he muturire Baba he muturire mwega. Amen. Father, in the name of Jesus, ni twagocokeria ngatho muthenya uyu wa muthi. Thengio ni undu wa kiugo giaku kiria gituire kirathimetwo Ngai. Ndahoya ati ngiaria kiugo giaku Ngai, andu aria ngukorwo ngiareria na ngoro ciao Ngai, ti kiugo giki ni gigukorwo ki mbegu njega iguthie na mbere gikuraga o kimarathimaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No mũthiĩ na mbere na mũikare thĩ. Mwathani agocwo. Ngeithĩria ũcio mũriganĩtie nake mwĩre no ageithio mũno. Nĩ mwanake ũcio wĩ hau mbere. Mwĩre etagwo Mwangi. Na rĩĩtwa rĩngĩ Dennis. Mwĩre Dennis. No amũgeithia. Ai ucio ndahiana ta atarenda kugeithika. Rora ucio ungi mwire karike wahiana wega ugu. Amen. Bwana asifiwe. Gikora he rwimbo soso witu ainaga muno. Ainaga akauga nguzie tukie yote. Terere nereo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota. Amen. Ainaga rwĩmbo rũu na niĩ ngaigua rĩu no nginya ndungate ndĩ mũndũ ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩ ndimenyaga kana mũndũ wakũra biũ nĩ aremagwo gũtũdiũ tondũ ndikire ndakinya hau rĩ, no nĩwe wainaga karwĩmbo kau na ngaigua kanjĩkĩra hinya mũno gũtungata Ngai na kũmũgoca Mwathani. Amen. Ndambirie gũtungata Ngai ndĩ mwanake mũnini, ndĩrĩ mũnini, and rĩu ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ministry for 10 years, mĩaka 10 ngĩhunjagia every Sunday, na rĩmwe Friday na rĩmwe Wednesday. Na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ kũhe kanya ga kũhunjia. Nĩ njiarĩirwo gũkũ, ngabatithio, ngaigĩrĩrwo moko, ngathiĩ kĩrathi, graduate, ngakorwo evangelist, no Ngai akandũma handũ hangĩ kũruta wĩra wake. Kanitha wĩtagwo City Light Center Church o haha Tũgĩkũyũ, na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya gaka gũka mũciĩ-inĩ ũyũ wanyu mũthaka wa kanitha wa Mukui kumuhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũkwamũkĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ arĩa mamũkagĩra ũrĩa ũrehaga kiugo kĩa Ngai nĩo mamũkĩra nĩ Ngai na kiugo kĩu. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩtũthomeirwo kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Ezekiel kana sijui mutanisaidia Ezekiel 37 na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩ kiugo kĩa goro mũno, na nĩ harĩa Ezekiel oirwo nĩ Ngai kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ na akĩoywo na igũrũ mwĩrĩ-inĩ ũngĩ wa kĩroho kana thĩ ĩngĩ ya kĩroho. Roho ũcio mũriganĩtie nake nĩ kũrĩ thĩ ĩngĩ ĩtagwo thĩ ya kĩroho. Amen. Na nĩ wega tũgĩtũra mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga tuikare tumenyete na tuikare tuwe ati gwĩ thĩ ya kĩroho na kũrĩ thĩ ĩno ĩngĩ tuonaga na maitho maitũ. Nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtithiaga na maitho, tũtithiaga na maitho ma mwĩrĩ, tũthiaga na maitho makĩroho, tũthiaga na faith kana wĩtĩkio. We live by faith. Tũtũraga na wĩtĩkio na ti maitho. Amen. Na rĩrĩa maũndũ mahiana ta atarĩ mega rĩ na makahiana ta mathũka rĩ, handũ ha kũrora na maitho maku ma mwĩrĩ rĩ, nĩ wega gũthiaga thĩinĩ waku ũkoya kiugo kĩrĩa ũĩ na kiugo kĩu
ukambia gukirutithia wira. Bwana asifiwe. Na Ezekiel nioirwo ni Ngai, na riria muoire ri akimutwara thi ya kiroho, na mutwara thi ya kiroho ri akimuhingura maitho, na Biblia yugaga ati akiona kirima kinene makiare yake kia mahindi. Mwathani agocwo. Handu hau ungika study yaku wega ri, hatiari handu hanini kana karima kanini, kwari kundu kunene muno werũ-inĩ, na nĩkuo gwĩtagwo Golgotha na gĩthũngũ nĩtagwo the place of skulls. Nĩ kũrĩa andũ mateagwo marĩkia gũkua, kana mahĩndĩ mathikũrio magathi mageka atĩa, magateo kũu. Koguo kwari kundu kunene muno, ta kuma haha for example nginya Mombasa Road, kana kundu kunene muno. Na Biblia ikauga atiriri, nake Ngai akĩũria Ezekiel, akĩmũria kĩũria gĩkĩ, Ezekiel, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? Na Biblia ikauga atiriri, Ezekiel akĩra Ngai atiriri, niĩ ndiũĩ Mwathani, we no we ũngĩka atĩa, ũngĩmenya. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nake Ngai akĩmwĩra atiriri, tondũ nĩ wacokia wega rĩ nĩ ndakũhe hinya atĩ warĩrie mahĩndĩ maya nĩ magũcoka kĩ, muoyo. Ũndũ wa mbere hau ndĩrenda twambe tũrore na tũmenye nĩ ũũ, atĩ inyuothe mũikarĩte haha, o mũndũ wĩikarĩte haha, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gũtũũra kana gũkua, life and death, gwĩ ũrĩmĩ-inĩ rwao. Inakuja kweli kizungu Kikuyu? Gũtũũra kana gũkua gwĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Life and death is in the power of your tongue. Amen. Koguo ithuothe tũikarĩte haha, Ngai nĩ akũhete hinya atĩ no warĩrie maũndũ, no warĩrie mũtũrĩre, no warĩrie mũciĩ waku, no warĩrie ciana ciaku, no warĩrie biashara yaku, na ĩcoke na ĩgĩe muoyo. Mwathani agocwo. Na Biblia yugaga atirĩrĩ, atĩ kanua karĩa kahinge rĩ nĩ mũtũrĩre mũhinge. Amen. A shut mouth is a shut destiny. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai erire Ezekiel eke, amwĩrire arĩrie mahĩndĩ maya na nĩ magũcoka muoyo. Koguo no nginya twarĩrie mahĩndĩ. Mahĩndĩ marĩa makuĩte, situations kana maũndũ marĩa makuĩte mĩciĩ-inĩ itũ, family-inĩ citũ, kanitha-inĩ citũ, bũrũri-inĩ witũ, no nginya twarĩrie maũndũ mau na macoke muoyo, na hinya ũcio wĩ thĩinĩ waku. Biblia ikauga that tũtitũraga nĩ Jesũ ũtũraga kũ, thĩinĩ witũ. Mũthenya ũrĩa wahonokire na ũkĩrira mehia, na ũkiuga kuma ũmũthĩ ndĩ wa Ngai, kuma ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, kuma ũmũthĩ nĩ ngũtũrĩra Mwathani, kuma mũthenya ũcio Jesũ okire na rĩu atũraga thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩrĩ mwathoma hau in the book of Galatians 20 and I think verse 20. No, not 20, Galatians 2:20. Biblia ikauga atĩ rĩu nditũraga, no ũtũraga thĩinĩ wakwa nĩ Jesũ. Atĩ rĩrĩa weririre mehia maku, Jesũ aingĩrire thĩinĩ waku. Ndĩna kĩũria, thimũ ici tũtũraga nacio rĩ, ta rĩu gaka gakwa rĩ, kangĩkorwo ke handũ igũrũ rĩ na kahũrwo rĩ, nĩ atĩa ingĩka? No kũhaimba na njoe thimũ harĩa ĩrĩ na njĩke atĩa? Nyamũkĩre. Nĩguo thimũ ĩno ĩngĩkorwo ĩ mũhuko-inĩ wakwa rĩ, ingĩenda ĩngĩhũrwo njĩkaga atĩa? Nyingĩraga o mũhuko-inĩ na ngamĩoya. Nĩguo Ngai ũyũ twaragia igũrũ wake rĩ, angĩkorwo rĩu aikaraga thĩinĩ waku rĩ, ũkĩhoya rĩ, ũhoyaga na igũrũ ĩ, kana wagĩrĩirwo kũhoya kuma thĩinĩ waku? Tondũ rĩu Ngai atũraga thĩinĩ wao. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũraiguana atĩ rĩu Ngai nĩokire na ikaraga thĩinĩ waku, no kĩrĩa kĩingĩra thĩinĩ waku eta Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Biblia yugaga, the Trinity, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio ti atĩ tikuga twĩna Ngai atatũ. Nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ,
nĩ tani rĩu ta rĩu niĩ njĩtagwo Dennis na ndĩ mũhunjia. Rĩrĩa ngagĩa na kanarĩ ngakorwo ndĩ baba wa kana kau. Rĩrĩa ngagĩa mũtumia rĩ ngakorwo ndĩ mũtumia ndĩ mũthuri wa mũtumia ũcio. Ndauga wega? Koguo ndĩ mũndũ ũmwe no ndĩ mũthuri, ndĩ mũndũ ũmwe no ndĩ mũtungatĩri, ndĩ o mũndũ ũmwe na ndĩ o baba. Nĩ mũranyita? Koguo nĩ Ngai ũmwe no oke thĩinĩ waku kana igũrũ rwaku na dimension icio ciothe. Mwathani agocwo. Na Trinity rĩ ndĩkoragwo ĩgayanĩtio ũguo nĩ tondũ wa kuga atĩ Ngai ithe nĩwe ũrĩa mũnene, arabu aca nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩkoragwo ĩgayanĩtio ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mokire kana ũrĩa how they were revealed. For example rĩ ũmũthĩ arĩa mokire mbere rĩ kanitharĩ, mũndũ ũrĩa ũkire wa mbere gũkũ tũngĩmwĩta haha rĩ na twĩte ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire na twĩte ũcio wa gatatũ. Ti atĩ nĩ kuga ũmwe nĩ beta gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no tũmetaga kũringana na ũrĩa mekire atĩa mokire kana ũrĩa meyonanirie. Na nĩkĩo Jesũ agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ no nginya thiĩ nĩguo njoke rĩngĩ na ngĩcoka rĩ ndigakorwo na inyuĩ haha kwa haha, ngakorwo thĩinĩ wanyu. Ngakorwo kũ? Thĩinĩ wanyu. Koguo Ngai atũraga thĩinĩ witũ rĩu, na ti kuga ndarĩ matu-inĩ, na ti kuga gũtirĩ matu-inĩ, na ti kuga hatirĩ handũ tũrathi twĩ thabarĩ-inĩ. Ĩra ũcio ũngĩ kwanza amba ũikarĩre magũrũ wega, ndũgaikare thĩ piũ. Ũikare wĩikarĩire kĩ? Ndũkĩmwĩre mwĩre wĩikarĩire kĩ? Tondũ gũkũ ti gwitũ nĩguo. Aya mũtiũĩ ũguo, gũkũ nĩ gwitũ. Tũtũraga kuo no ti gwitũ. He harĩa tũrathiĩ ithuothe nginya ũrĩa ũramũhunjĩria nake no mũcaria wake wa muoyo. Mwathani agocwo. He harĩa tũrathiĩ, koguo wĩikarĩire magũrũ. Na ũmũthĩ Ngai ekĩrire ngoro-inĩ yaku ndĩmwarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũriũkio kana revival. Ĩra ũcio ũngĩ ũriũkio. Atĩ ngoro yaku ĩriũkio nĩ Mwathani, ngoro yaku ĩriũkio nĩ Roho Mũtheru, ngoro yaku ĩriũkio nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara mũtũrĩre, ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ, ũrĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Na Ezekiel nĩ aratuonia njĩra ya mbere nĩguo ũriũkio ũhanĩke rĩ no nginya mũndũ arie. In other words, no nginya mũndũ aikare akĩhoyaga. Ĩra ũcio ũngĩ mahoya. Amen. Eka rwĩmbo kangĩ ndĩraiguire, rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, arĩkia kũre akwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu, atĩ ti tũhũ gũturagia ndu. Amen. Ũndũ wa mbere no nginya kanitha wĩke atĩa? Ũhoe. Na angĩkorwo wahoyaga no gĩtiga kũhoya, Ngai nĩ aratwĩta tũcoke mahoya-inĩ. Ngai nĩ aratwĩta twĩtane na igũrũ. Mwathani agocwo. Tondũ rĩrĩa mũndũ ambia gwĩtana na igũrũ rĩ, rĩrĩa mũndũ ambia kũhoya rĩ, ũriũkio nĩ ũkaga. Rĩrĩa mũndũ ambia kũhoya rĩ, nĩ gũkoragwo na fellowship kana ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai kũhĩtũkĩra roho kĩ? Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Koguo kanitha Ngai nĩ aratwĩta tũcoke mahoya-inĩ, na twacoka mahoya-inĩ kĩrĩa twambia kwaria, twambia gwĩta maũndũ, twambia kwĩra maũndũ macoke muoyo nĩ magũcoka muoyo. Amen. Kanitha ũcoke harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo, tũcoke mahoya-inĩ, tũhoere ciana citũ. Amen. Na we nĩwe wĩna hinya ũcio. You have that power. Wĩna hinya ũcio thĩinĩ waku. Ngai nĩ akũhete hinya ũcio. Ũngĩka kĩndũ gĩtagwo theology, twĩragwo gũtirĩ ihoya ona rĩmwe Ngai atangĩcokia. No weka research yaku, he ihoya rĩmwe niĩ njũĩ Ngai atangĩcokia. Na hau no ambie kũria, hai nama reke ndĩmwĩre ihoya rĩu nĩ rĩrĩkũ. Ũmũthĩ wokĩra rĩ, arĩa mena ciana kana arĩa magĩire ciana tene rĩ, mwana waku nĩendagwo akũhoe rũcinĩ nĩguo ũmũhe irio. Agaturia ndu, akwĩra mathĩ mama ndakũhoya.
ui mukuru nindagwitana ndetara na ira iguru akurorete o ui witikire kuhe irio tu niguo guthiaga mwana ucio agiukira we ni uwi ni agirirwo gwika atia koguo he ihoya Ngai atacokagia na ihoya riu Ngai atacokagia ni rimwe tu ihoya riria Ngai akuhete hinya wa gwika undu ucio he hinya he undu Ngai akuhotithitie gwika he maundu niwe wagirirwo gwika ndukiuge amen no menya riu ri tugikura kanitha-ini ri no nginya tukure na miaka na ugi niguo tugakura na ugi wa Ngai na wisdom ya Ngai tugikura maundu-ini ma Ngai ri he hinya Ngai akuhete na agakwira wike maundu mana na hindi ria weka maundu mau ri magekika Bwana asifiwe no ndo wa mbere Ngai akuhete hinya wa gwitana naki na iguru koguo niguo tuone uriukio wa Ngai ri no nginya andu macoke maru-ini no nginya tuhoere kanitha no nginya tuhoere bururi ukarugama gwaku rimwe ugathie hau gate-ini ukegagatia ukauga kuma umuthi we saitani ni ndakuingata nyumba eno ciana citu citikuragwo ni njohi we saitani ciana citu citigukua ni undu wa maundu maya amen mĩciĩ ya ciana itu nĩ gwĩka atia nĩ gũtũra no nginya kanitha tũcoke handũ harĩa ha mahoya na reke ndĩmwĩre mahoya no rĩo irũa rĩrĩa tu ũngĩtũma rũciũ-inĩ rwaku nĩ mũranjigua mahoya no rĩo irũa rĩrĩa ũngĩka atia ũngĩtũma rũciũ-inĩ rwaku koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ ũhiana marũa marĩa watũmĩte mũtũrĩre-inĩ waku past nĩ thutha-inĩ amen na rũciũ ũkahana mahoya marĩa ũreka atia ũratũma rĩ ũmũthĩ koguo no nginya ũtũme mahoya rũciũ-inĩ rwaku the young people aria you know are young people in other words prayer is the only thing you send to your future ate mahoya no mũngĩtũma kĩ rũciũ-inĩ rwaku na watũma mahoya mau ũkoraga magwetereire handũ aya amwe aitũ twagĩrĩirwo rĩu kwambia gũtũma mahoya cukuru-inĩ iria tũrenda ciana citũ cithomere na ũgatũma mahoya biũ ta rĩu niĩ njũkĩraga ngatũma mahoya cukuru-inĩ iria ndĩrenda ciana ciakwa ciĩke atĩa niĩ ndingĩthomera harĩa ndathomeire na mathomere hau aca gũtigũthiĩ ũguo amen aca niĩ ndigũciarĩrwo hau thomere hau ikanĩrio hau ngwĩre hau thiku aca nĩ ndarega ũhoro ũcio koguo ciana ciakwa rĩ he cukuru ndĩrenda mathomere na ndatũmire mahoya rĩrĩa cigakinya hau mahoya marĩa ndatũmire nĩ makahingũra mĩrango ĩyo na angĩkorwo nĩ mĩrango ya mbeca amen koguo nĩ wega kũhoyaga nĩ wega gũtũmaga mahoya nĩ wega kwĩnyihagia na rĩmwe kwĩhingaga arĩa mena hinya ũcio amen to kũrĩa kuma Monday nginya Sunday kuma January ũtũire ũrĩaga irio maita mana mweri muthenya ukarĩa rũcinĩ saa ina mandathi mana amen thaa inya saa ina kanyua thubu mwathani agocwo matharigo amen thaa mũgwanja gĩtoero kĩa marigũ na ndũma thaa 10 nĩ gacai na thambutha haleluya hwaĩ-inĩ nĩ ngima yani kũrĩa na nĩ mũraririkana he kahinda Biblia-inĩ arutwo a Jesu maremirwo kũingatithia ndaimono yagiaga mwana ũmwe na rĩrĩa mathire kwa Jesu akĩmera atĩrĩrĩ ndaimono cia mũthemba ũyũ citiumaga andũ matehingĩte na mageka atĩa na makahoya ana angĩkorwo no kũ miss lunch amen kaina moguo ũranjie kahĩtũka haleluya nĩ mũranjigua andũ a Ngai rĩmwe ũkauga ũmũthĩ ndikũrĩa ranji nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa ciana ciakwa nĩ ũndũ wa school fees nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrenda kuona Ngai agĩka atĩa agĩka ũkeima tu arĩa mena hinya ũguo ũkeima tu nĩ ũndũ wa long life nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrenda wone Ngai agĩka amen tikiuga amen kedamũhĩtĩria Bwana asifiwe koguo mahoya me hinya na Ngai nĩ arenda tũtũme mahoya angĩkorwo nĩ tũrenda kuona kĩ ũriũkio wao Ngai ũndũ ũcio ũngĩ sasa hapa ndio kizungumkuti itaingia I don't know what to say my next point ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twenda kuona ũriũkio wa Ngai we must be willing to lose na gĩkũyũ nĩ kuga atĩ no nginya
Twĩtĩkĩre to losing. Nĩ kũrekia kana nĩ gũte? Nĩ kũrekia. No nginya twĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kũrekia maũndũ mamwe. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya tũrekie. Amwe aitũ twagĩrĩirwo tũrekererie andũ arĩa twanyitire nginya tũrĩ airĩtu anini kana athuri anake anini. He andũ wanyitire na ndũrĩ wa marekia. Na Ngai arauga no nginya wĩke atĩa? Nĩtũhoyaga tũkauga Ngai ũtũiguĩre tha, ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa mekaga atĩa. Ũguo nĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, twaga kũmohera onawe ndũgatuohere. Nĩ mũranyita hau? Tondũ tugaga tuohere o ta ũrĩa. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrera Ngai akuohere tondũ onawe nĩ wĩkaga atĩa. He maũndũ twagĩrĩire kũrekia. He andũ twagĩrĩire kũrekia. Nĩ njũĩ tokorwo he mũndũ watuirwo kamũgũnda nĩ mahinda ma kũrekia. Na gakĩendio nĩ gathiri nĩ makarĩire Mwathani agocwo. Ũtũire ũnyitĩrĩire kaũndũ karĩirwo. Nĩ njũĩ he amwe haha he maũndũ tũnyitĩte twagĩrĩirwo kũrekia. He mũtũrĩre tũnyitĩte twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũrekia. Angĩkorwo nĩ tũkuona ũriũkio wa Ngai, no nginya tũkorwo andũ arĩa mangĩtĩkĩra kũrekereria maũndũ mamwe. Bwana asifiwe. He arata amwe aitũ twagĩrĩirwo twĩke atĩa? Tũrekererie. Tondũ nĩ ũtũmaga nĩ ũhũragĩra thimũ ũkwĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Na mũgakora na mũkagũra cai mwarie maũndũ mangĩ ma andũ arĩa angĩ. Andũ acio marekererie. Heka lifestyle atĩ wauma kanitha ũmũthĩ thaa 10 he handũ ũgũthiĩ wambe ũgũthe 4. Ti ikombe cia thubu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No mere patia hata ule. Mupatie 3, munengere 3 Mwathani arokubio. No nginya twĩtĩkĩre tũrekererie mĩtũrĩre ĩngĩ. Na Jesu no aragĩra kanitha. Jesu no aracokera kanitha. Amen. No nginya twĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kũrekia mũtũrĩre ũmwe. Wĩikare mũtũrĩre-inĩ ũmwe na nĩ wa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo na kũmũhoya na kũmwĩtĩkia na kũmweterera. Ũtagũthiĩ njĩra-inĩ ingĩ. Ndũkaume njĩra-inĩ cia Mwathani. Mamu witũ nake akaina kamwe tinyaki, akaina kamwe. Rĩu ndĩmũinire gacũcũ witũ. Rĩu gaka nĩko mamu ainaga. Rĩu gaka nĩko gatũmire nyambie kũhunjia. Na nyambie kwenda Ngai. Na njikare haraihu na mehia. Ainaga akauga atĩrĩrĩ. Hallelujah. Finya tena. Kiarega. Finya eka kwa Amen. Hallelujah. Ndaithia ndore njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndaithagia. Na ndaima thĩno baba we ũkahe muoyo. Ngatũranie nawe tene ona tene. Mũtigecirie Jehova ndaigua. Kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Hallelujah. Ndaithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndaithagia. Na ndaima thĩno baba we ũkahe muoyo. Ngatũranie nawe tene ona tene. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ ndũre ndĩ mũthingu. Tondũ thingu waku nĩ njĩra ya matu-inĩ. Ndariganĩrwo. Na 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 na. Tondũ thingu nĩ njĩra ya matu-inĩ. Mũtigecirie Jehova ndaigu. Kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũ. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Ningĩ ndangĩmũteithia. Hallelujah. Ndaithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndaithagia. Ndaima thĩno baba we ũkahe muoyo. Ngatũranie nawe tene ona tene. Amen. Bwana nĩ mwaigua rwĩmbo rũu?
mutikaume njĩra-inĩ ciao nĩguo tũngĩgakinya kũrĩa nũmenya nĩtũgakinya na ngamuhoera tugakorwo neighbors kũu ũguo na kũu no barabara nĩ thahabu gĩtĩ thahabu gũtirĩ mũkũrũ mweka rwĩmbo kau gũtirĩ mũkũrũ uko hakuna cha wazee tukaigananio ũguo kũu no kũgoca na kũina na gũtũrĩra Mwathani no reke ndĩmwĩre harĩ arĩa marathiĩ kũu arĩa metĩkĩrĩte Jesu ta mũhonokia wa ngoro ciao arĩa metĩkĩrĩte kũrekia maũndũ ma thĩ ĩno amen arĩa matetĩkĩrĩte mbeca cimatongorie magetĩkĩra Roho Mũtheru matongorie arĩa matanyararaga arĩa angĩ na kũmekĩra maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkĩrwo arĩa matunyanaga arĩa maiyaga arĩa mathiaga haramu ĩyo njĩra ũgereire no ĩkũrute he Mwathani. Bwana asifiwe. No mũthĩ Ngai aratũririkania angĩkorwo nĩ ũkwenda ũriũkio ngoro-inĩ yaku rekia maũndũ mangĩ rekia tuga please na nagataska amen na kaguarana haleluya tikiuga amen hau nĩkĩ amen ciathiĩ thĩ ũguo rekia kamũrati na tukana atĩa twĩtĩkĩre thakame ya Jesu gatũrũme ka Ngai tigai na thakame ingĩ citirĩ na hinya ndĩmwĩre tukana atĩa hatirĩ thakame ingĩ ciĩ na hinya ana mũngĩthĩnja mbũri 59 na mũthĩnje ng'ondu na acio thakame nĩ ĩmwe ĩna hinya na ĩtagwo thakame ya Jesu Kristo ũrĩa wathire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ simseme amen hakuna damu ingine iko na nguvu tire na rũĩ gũcokio mũkaro reke ndĩmwĩre gũcokia rũĩ mũkaro rĩ nĩ gũcoka he Jesu tiri mũkaro reja sasa unamenya rĩu niĩ he ũrĩa ũnyandĩkĩte etagwo na no nginya ndĩmwarĩrĩrie kana atĩa na njuge maũndũ make ũrĩa ũcio ũngĩ we wandĩkĩtwo no mũrĩa ũtũragĩra ũ tondũ ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩwe ũkũrĩhaga ĩtiguo koguo niĩ no nginya ndute wĩra wa no menya andũ makauga we wĩ mũgĩkũyũ mũkristiano asa wĩ mũkristiano mũgĩkũyũ aya Biblia yugaga atĩrĩrĩ itanaingĩra nda ya mamu itũ rĩ nĩ anjũĩ aya koguo gũtanamenyekana kana ngaciarwo rware kana na gũkũ guo Gĩthumo Jesu nĩ oĩ nĩ anjũĩ aya mamu itũ na baba itũ matanakorana ndatũire kũrĩa igũrũ tũinaga nĩ mũĩ ũguo mũtiũĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ na Jesu akiuga Ngai akiuga reke let us make reke tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ Genesis chapter 1 verse 26 27 na 28 arafu Genesis chapter 2 verse 7 ekauga atĩrĩrĩ reke rĩu tũmbe mũndũ wa ndoro acio nĩ andũ aigana koguo mũndũ wa mbere nĩ mũndũ wa roho mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ wa ndoro twathi gũthikana ũcio tũthikaga nĩ mũndũ wa ndoro tũtithikaga mũndũ wa roho koguo we watũire kũ thĩinĩ wa Ngai tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa athondekire mũndũ wa ndoro rĩ akĩona ndarĩ na muoyo nĩkĩ Ngai ekire nĩ kũhuhĩrĩria kana nĩ gwĩka atĩa akĩhuhia mĩhũmũ yake mĩhũmũ ĩyo rĩ it's your spirit ti mĩhũmũ ĩno tũhuhagia aca nĩ roho waku wekĩrirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ũtũraga thĩinĩ waguo koguo we ũtanaciarwo kwanyu warĩ kũ warĩ kũrĩa Mwathani agocwo njũrie kĩũria waruta thamaki thĩinĩ wa maĩ nĩ maĩ makuaga kana nĩ thamaki waruta mũtĩ thĩinĩ wa tĩri-inĩ nĩ tĩri ũkuaga kana nĩ mũtĩ waruta mũndũ he Jesu Kristo nĩ Jesu ũkuaga kana nĩ mũndũ koguo twĩna andũ aingĩ tondũ nĩ meherire ha Jesu rĩ nĩ meherire Jesu-inĩ rĩ nĩ makuire nĩ mathiaga ũguo na magũrũ no nĩ mekire atĩa twetereire gwĩka atĩa Bwana asifiwe ke gĩthomo kĩaritũha mũtikiuge amen ũriũkio nĩ ũkaga na price ũriũkio wĩ goro matu-inĩ ti hakuhĩ ũguo kwĩ goro njĩra ĩyo Biblia yugaga ti njĩra njĩku atĩa nĩ gacĩra ma andũ a Ngai woi na warĩkia kuma mũtũrĩre-inĩ ũyũ
riria tugacokia tĩri-inĩ na tuhande mũtharaba, hai mokaga kwanza magakuigĩrĩra nginya mahiga na magakoroga kagoto, nĩ gũkwĩra we ndũkaume haha we, na marĩkarĩkania nginya arĩa makwendete biũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthikwo nao. Twarĩkia kũigĩrĩra maũndũ mau mothe, andũ a Ngai, angĩkorwo ndũoaine na Jesu ndũrĩ na kanya kangĩ, angĩkorwo waikaraga maica merĩ ndũrĩ na kanya kangĩ. Na ngamũria na gĩtĩo, ndĩnyihĩtie mũno, nĩ tũcokererei Mwathani nĩguo Ngai atoriũkie rĩngĩ. Amen. Tondũ twarĩkania nawe hau, tũrĩkanagia nawe nginya arĩa wendete piũ, arĩa maturagwo mũno, twarĩkia hau, angĩkorwo twagũthika Naikuru tukagera Kikope, kamba tugacinithia nyama, Mwathani arokumia, tugabĩrĩrĩkia. Amen. Arĩa manyuaga cai makaheo ca, arĩa kĩnyamũ kĩrĩa kĩngĩ makeka atĩa, nyua biũ, rũciũ ũngĩmĩkunde biũ nĩ ũgakorwo ũrĩ wathari. Amen. Nĩ mũĩ Biblia yugaga andũ arĩa mekaga ũguo matikona matu-inĩ. In the book of Galatians chapter number 5, thiĩ mũthome yothe, nĩũkuona na arĩa mahenanagia na arĩa maikaraga ũrĩa gũtagĩrĩire. Woi, Ngai ndagĩtũcokie tu njĩra-inĩ ciake, ndagĩtũiguĩre tha tu na atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara. Amen. Bwana asifiwe. Twarĩkia kũrĩra thutha wa wiki ĩmwe, mbica yaku kwanza tũkamĩroria kaũndũ keho, tũgate program tũgacicina. Bwana asifiwe. Kana atĩa, kana wĩna program wĩigĩte 8 nyũmba, mũtiendaga gũciona, mũcionagĩra o kũrĩa nĩguo mũgauga mũtigaga mwacite kũu. Nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa weharanĩirio na Mwathani, rĩu twacoka gĩthomo-inĩ gĩkĩ akoragwo emo, tondũ waruta thamaki maĩ-inĩ no gwĩka atĩa, no gũkua ĩkuaga. Na ngĩrĩkia rĩ, mũthenya ũmwe ndarĩ na kagui na ndakendete mũno, na mũthenya ũmwe gakĩgũthwo nĩ ngari na gagĩikio mũkĩra wa bara ũrĩa ũngĩ wa mũciĩ. Ngĩgaria thikũ cigana, ya gatatũ ngĩtiga gũcaria, thikũ ya kana rĩ, ngĩigua nĩ kwambia gwĩka atĩa, tondũ any flesh kana mũndũ kana any flesh animal yambagia gũbutha thikũ ya kaigana. Ngĩambia kũigua, ngĩthi kũrora mũkĩra wa bara harĩa, ngĩkora woi, kagui gakwa nĩ kambirie gwĩka atĩa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ gaku. Ndiakoire ngĩgacokia nyũmba, ndakoire ngĩgacokia tĩri-inĩ. Ũndũ wa mbere, warĩkia kweheranĩra na Mwathani, ũndũ wa mbere wĩkĩkaga, andũ mambagia kweheranĩra nawe, nĩguo. Ũndũ wa kerĩ, wambagia gwĩka atĩa, kũrĩ arĩa meheranĩire na Mwathani manungaga kĩraikũ. Arĩa meheranĩire na Mwathani manungaga tũthigara, kana atĩa. Na hena arĩa Ngai arateithia, nĩũmenya hena arĩa marateithio nĩguo Ngai akenda kũmeheria maũndũ-inĩ mau, nĩguo akenda kũmateithia, akenda no hena arĩa matũire kanitha no nĩ manungaga maũndũ mangĩ. Ũgakora mũndũ nĩ mũgima biũ aranunga mũtumia wene, kana mũtiũĩ, nĩ moĩ maũndũ mau nĩ marathiĩ na mbere. Ũgakora mũndũ nĩ mũthuri ũguo aranunga mwarĩ wake, tondũ othire nĩo magĩraga tũmwarĩ harĩa ũguo University of Nairobi, ageta mbari maitũ. Rĩu nĩ mũkũrũ ndangĩgeta babe, etaga maitũ. Ageta mũndũ wĩna mũciĩ wake mawoi, Ngai ndagĩtũteithie tu. Amen. Angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie kana nĩ wahikirio, ikara gwaku, Ngai agũteithie ũikare wega, tondũ Jesu no aragĩra kani, woi ndũkanunge maũndũ mau, tondũ weheranĩra na Jesu wambagia gwĩka atĩa. Semeni amen. Tũgũtwarĩra Mwathani. Amen. Tũkĩinamia ũthiũ witũ, tũkĩhoya.
ndukahĩtũke Mwathani ndukahĩtũke ũgĩcerera rĩangĩ ndukahĩtũke ndukahĩtũke Mwathani ndukahĩtũke ũgĩcerera arĩa angĩ ndukahĩtũke naguo thayũ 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 wa ngoro nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ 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 weni nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku tuge thayũ shakata da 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 basa thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku tuge thayũ oi Ngai thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ tuge thayũ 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 nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ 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 Ngai thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku oya ndagĩka ĩmwe tuĩre Ngai nĩ ndahoya thayũ waku na nĩ ndahera mehia makwa Jehova nĩ ndahoya ũnjiguĩre tha na harĩa nyumĩte njĩra-inĩ ciaku ũndeithie Ngai maũndũ ma thĩ ĩno Ngai nĩ ndahoya matikareke ngaga muoyo oi Ngai tũteithie tu tũiguĩre tha tu Ngai ndũkareke Shaitani akahotana Mwathani oya ndagĩka ĩmwe tu mwĩre Ngai nĩ ndoka mbere yaku shakata da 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 bosa zeketerebosia kana na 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 mazaya jekete barakoshi agadabayana oi Ngai nĩ twahoya kũhandwo njũĩ-inĩ ciaku Ngai shakata da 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 bosia ndũgetĩkĩre Shaitani akahotana ndũgetĩkĩre ciana citũ cigathira ndũgetĩkĩre atumia aitũ magathira ndũgetĩkĩre athuri aitũ magathira ndũgetĩkĩre ciana citũ cigathira ndũgetĩkĩre aciari aitũ magathira Ngai shakaya rarararaba nĩ twahoya Ngai nĩ twahoya rĩu Ngai ũrĩũkio waku Ngai ngoro-inĩ cia andũ aku ũrĩũkio waku Ngai ũrĩũkio waku Ngai shakora bazaya rararara hebaya rararara thayũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ Jesũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ thayũ Jesũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku twahoya na ũrĩũkio waku thayũ waku Jesũ thayũ ngoro-inĩ yaku nĩguo ndahoya
norio kio waku. Ebenezer sothereirie na merireria mamwerio na goro eno niguo ndikane oke aria magothoire na aria magocabithagia moneirio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno ndahoera kanitha waku Jesu Kristo arĩa maumĩte njĩra-inĩ ciaku ũromacokia Ngai arĩa matakũĩ makũmenye arĩa morire nĩ ũndũ wa arata na maũndũ maingĩ Ngai macokie tu Mwathani tũiguĩre tha no tuohagĩre tu Ngai tondũ nĩ tũkwendete. Rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũregaga ngoro ciendete mũno mwĩrĩ ũkarega na nĩ ndahoera mũthuri wĩ haha mũtumia wĩ haha mwanake wĩ haha thayũ wa ngoro Ngai na ũriũkio waku Mwathani ti ũmariũkie tu mahote kũhoya mariũkie tu marekererie maũndũ mariũkie tu Ngai merire mehia twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Ngwĩhoka o mũndũ nĩ arathimwo na rĩa ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe our leader ahoere mũhothi na ahoe mahoya ma mũico. Thank you. Let us appreciate the Lord. We are really humbled. Twagatha Ngai mũno. Kiugo kĩu nĩ wakĩigua. Wĩ hau na hihi no wende kũheana mũtũũre waku he Mwathani witũ Jesu. Tondũ kiugo kĩu nĩ gĩoka na njĩra ya hinya mũno mũno mũno. Na korwo nĩ gĩa kũhutia ĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Mũrũ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ tha ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ndũkoige mweke ndwekire atĩa. Ngai arokũrathima my brother Dennis. We really appreciate the Lord nĩ tondũ ũrĩa arakũhũthĩra. Acha tumbarikishe.
Ubarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe. Na sisi pia tumbarikiwe, tumbarikiwe, tumbarikiwe. Rekei turugame rĩu, tumbarikiwe, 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 tumbarikiwe sana. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai, na nĩ watwarĩria na njĩra ya hinya mũno. Thengio nĩ tondũ wa tũririkania atĩ no twarĩrie situations thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ciriũke. Toguo Ngai ithe witũ wahũthĩrire ndungata yaku Ezekiel. Mwathani Ngai ithe witũ arĩria mĩtũrĩre itũ kũrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, na kũrĩa Mwathani tũrona ta gũtangĩgĩa muoyo Mwathani kũrogĩa na muoyo. Twahoya ũtũteithie kũrekia maũndũ Ngai, twahoya ũtũhe hinya Ngai ithe witũ ona wa gũkũhoya na gũkwambararia mũno makĩria, ona gũkũmatha rĩu Mwathani twĩna hinya. Twahoya kiugo kĩu kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia iria iheanirwo nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ wa wĩra waku. Ici imwe iheanirwo nĩ tondũ wa wĩra ũcio wĩ mũcatha, ciaheanwo Ngai ithe witũ ingĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa andũ ethĩ, ona mĩhothi ĩno Mwathani. Twacineana moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũra ũcitũme wĩra-inĩ waku. Twakũhoya twĩnyihĩtie ũciũkie ũcirathime, na irohũthĩka Mwathani tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũririkana o mũndũ na mabataro make Ngai, kũrĩa tũnyihanyihirwo Mwathani ũtuongerere. Ngai ithe witũ ona ũtwĩkĩre hinya wa kumagara ona gũcoka. Tũkĩruta mawĩra maitũ Mwathani twarĩa kiugo gĩaku Ngai kĩu kĩ Mathayo 7:7, twoimagara Ngai ithe witũ kũmatha tũkona. Twahoya Ngai ithe witũ ũgatũhe, twaringaringa mĩrango ĩtiganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũgatũhingũrĩra. O twĩka wega Mwathani no twĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakĩrekereria na kũrwe Mwathani, na indo ici na iheo ici Mwathani irotwĩka kĩrathimo rĩa ũtungata waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Igunda tukahanda mbeo, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ ũkũrĩ witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩwetĩkĩra kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ na watũrathima. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai, na twahoya kĩrogĩa na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ. Thengiũ nĩ tondũ Mwathani o ũmwe witũ nĩ watũringaringa ngoro citũ, na tweigua Ngai ithe witũ harĩa tũrũgamĩire. Mwathani thengiũ nĩ tondũ nĩ ũratwĩta nĩ ũndũ wa ũriũkio wa ngoro citũ, tũkue ũhoro-inĩ wa mehia Mwathani tũtigane namo, nĩgetha ũtũhe hinya wa gũtũũra muoyo-inĩ ũyũ ona rĩrĩa tũkoima muoyo-inĩ ũyũ Mwathani. Twahoya Ngai ithe witũ ũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya ona gũtũtongoragia hĩndĩ ciothe na ũtugi waku mwega, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na ithuĩ tũkagaya kĩrathimo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku Dennis Mwangi ũyũ kũrehete nĩgetha atũhe kiugo kĩu Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmũhumba na wega waku Ngai, ona gũtuĩka ũteithio wake Mwathani mahinda-inĩ me mothe. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio twatungatwo nĩ andũ ethĩ,
Ngai ithe witũ na kwĩrutĩra kũnene Mwathani matũtongoria na wendo mũnene, twamahoera kĩrathimo gĩaku meke wega, ũrotuĩka Ngai wao no monekane mabataro-inĩ mao mothe. Ithuothe Ngai ithe witũ rĩu twetega moko-inĩ maku hamwe na families citũ, aya me gĩikaro gĩkĩ ona arĩa megũtuona na online, ona matanahota gũka Ngai twamatega moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ, Mwathani ũtũtongoragie hĩndĩ ciothe, Mwathani riumagĩrĩro ritũ na icokero ritũ nĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra ona tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, rĩu twĩ mweri-inĩ wa December, wĩ mambura maingĩ mũno ma gĩkeno gĩa kũririkana gũciarwo gwa Kristo. Twahoya Mwathani ũtwĩkĩre hinya, ũtũgitĩre, ũtũkũmĩre cianangi, Mwathani ũrotũheranĩria na ikuũ cia narua, ũrotũtongoria Mwathani ũtũmenyagĩre tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na tũkĩruta mawĩra maitũ, ona mĩciĩ itũ na family citũ Mwathani, na arĩa othe twĩtainwo nao twamatega moko-inĩ maku, na mawĩra marĩa tũrutaga Ngai ithe witũ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Rĩu tũkiumagara twana hamwe na ithuĩ, na ũtũhe kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Rĩu ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie mũgeithie, tũgane ciugo cia wega wa Mwathani. Rĩu moko merĩ tondũ wĩna andũ mũrigainie, na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. May the Lord God Almighty bless you and keep you. Thank you. Nĩ twakinya mũthia wa service, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Rachel Mungai. Yuthi nĩo megũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Yuthi mũke haha mbere. Ninyonete wĩhitho mũrũmu ithagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ